issues of national concern. Kigomano gĩkĩ kĩa atongoria ma ndini itiganĩte gĩkoretwo gĩkĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ, muoroto ũrĩ kwarĩrĩria maumĩrĩra ma mawoni mao ma mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 gũkũ gĩkĩendekithia maũndũ marĩa mangĩkwo nĩ thirikari nĩguo kũgacĩrithia bũrũri. We are concerned that the country has not exhibited firm commitment to deal with corruption and are shocked by the manner in which the Director of Public Prosecution is dropping cases touching on high-level crimes. Atongoria ya mugite itemi rĩrĩa rĩanyitirwo nĩ atongoria a makanitha rĩa kũbunjia thayũ rĩarĩ rĩa mwanya kuona thayũ ũyũ nĩguo ũrakenererwo nĩ Akenya. We thank all political actors who had the call to engage in issue-based campaigns rather than the unusual ethnic rhetoric laced with incitement we have experienced in the past. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ atongoria aya nĩ mabeanĩte mawoni mao kũrĩ thirikari makiuga ndereti ya kũthondekwo kwa wabici ya mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kwamba gũtwarwo mũcemanio-inĩ wa mũingĩ nĩguo ũbeo mweke wa kũruta mawoni. We call upon the county and national governments to put in place meaningful public participation structures and processes. This will be achieved when the people are accorded adequate access to information and timelines to make their contributions. Recognizing the public discourse that has arisen following the resolution by the Cabinet to lift the ban on importation of production of genetically modified organisms, we urge the government to suspend the decision until adequate public participation has been conducted. Na nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre marenda thirikari ĩgĩe na mũbango wa gwĩkũrũkia thogora wa indo amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya nĩ kĩrĩa kĩbokaga ciĩbarua cia o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.